and also celebrating the life of a great leader. As I had told you before, I informed you that he was well and kicking about, and he will soon be back to the country. That was not a lie, it was the truth. He was very well until last night. I spoke to him. He was vibrant, up and kicking. It is only unfortunate this morning that he suffered shock, which is suspected after the postmortem to be heart attack. But we are not just mourning, we are also celebrating the life of our great leader. I don't have strength to speak much now. What the DP has said is what we have discussed and agreed, and I am only praying that our people at this moment behave in a dignified manner. Let us give my brother the dignified burial and send off that he deserves, and I hope there will be peace during this time and reflection on his life. So I thank everybody. I don't have to say much more. Thank you very much. I apologize, I left out the name of one committee member, the Cabinet Secretary for Roads and Transport, David Sikir, who is here, is also a member of this committee representing the Cabinet. Thank you very much. Have a good evening. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Utamtangulia, nasi tunaomba pia tumeingia mwezi huu, Bwana ututangulie kwa biashara zetu, kwa ndoa zetu, kwa wanafunzi wetu, kwa lolote tunalolifanya. Bwana ututangulie, hata kwa madhabahu yako Jehova ututangulie katika kila jambo, tukakuone Bwana, hata tukakushuhudie hata kwa hizi studio za Mwangaza. Baba watangulie mwezi wa 10, kwa hiyo Mwangaza FM Baba watangulie, kwa Kiheo TV Baba watangulie, kwa wafanyakazi Baba watangulie, kwa kazi za mikono yao Baba watangulie. Kila jambo Bwana tunaomba muongozo wako na ushindi wako Baba utembee pamoja nasi. Jehova Elishadai, kumbuka huyu akongelesana ako na kilio, anashindwa Jehova, mambo itaenda namna gani? Tuomba mkono wa Jehova utembee pale, iwashidanie, iwatoe pale, ushuhuda upatikane katika jina la Yesu. Huyu amelazwa hospitali, huyu anatutazama, ako kwa nyumba yake na pia ni mgonjwa. Tembea Bwana, uleta uponyaji. Tembea Baba, ukawanyanyue. Tembea Baba, ubadilishe maisha yao katika jina la Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, popote Baba ulienda, Yesu ulitenda mema. Ukitembelea watu wako siku ya leo Baba utawatenda mema. Ukitembelea biashara zao Baba utajitenda mema. Ukishuka leo Bwana, watu wako hawa watapata ushuhuda. Yesu mwana wa Mungu ubarikiwe Baba, uinuliwe na Baba upewe sifa. Asante, asante, asante Baba. Kila hitaji watu wako wako nayo, yote tunaileta mbele zako. Ewe Mungu uliyesikia na uliyetendea tumishi wako Koreshi, nasi siku ya leo Baba ututendee kwa ajili ya utukufu wako. Baba uwabariki, Baba wainue na Baba watende wema, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi Jehova tumiomba na kuamini. Amen. Tuseme amen. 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 Napokaribisha our brother
Karibu sana brother Kariba, uweze kuendelea. Na asante sana, tunashukuru sana kwa hilo neno la kumjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, neno ambalo limetupa mwelekeo wa maisha yetu na pia likatupa tumaini. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka yo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moka magukuwa indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma engineering system umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamaniro-ini ma Kamae na Gaberon Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Duka yao yao area kou Nyandarua House second floor room 204. Duka yao haria Gaberon Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kungetharira na Kasarani police station. Ona kana no macarie na thimo 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kimuma engineering system. Twaririe Tabarira ya Korimu Thaa iria ikoretwo igukinyira o muthenya wa mwambiririo kinyagia wa kana thaa 4 cia rucine kinyagia thaa 7 cia miaraho riu yukite na nditi nene muno makiria. Riu tabarira ya Korimu Thaa ugiterevo na your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW Kawa mari hamwe na women rep Susan wa Ngoro atuthiete wega aste iri gukinyagira kwambiriria thaa 5 cia rucine kinyagia thaa 7 cia miaraho riu iri na mwarahuko wa magegania mathaa meri ma rwimbo tu mwago utangitigika. Unduire wa bururi wa Germany wetikitie ati ni matharau riria waga kunina irio ciorio kunyitite ogeni. Naguo unduire wa Korea we ati riria waheo irio na wanina kuonanagia ni wahacwo. Wari kuga ati ndwagiriirwo kuhuthia umenyo wa unduire wa bururi o wothe. Na nikio thukuru wa Jewel Professional College we haha niguo gukuhe kanya ga gugufundithia we ungienda kumenya thiomi cia nanja nicio foreign languages. Turafundithia rũthiomi rwa Korea, French na Germany niguo ndukana korona ihinda iritu riria ugathi gucera kana kuruta wira mabũrũri-inĩ maya. Woyani na wandĩkithia no ũrathi na mbere thukuru-inĩ wa Jewel kwoguo eka nayo wĩyandĩkithie tondũ marĩhi nĩ mabacĩrĩre.
Tucerere wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatandatu Roysambu kurigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway, kana uhure thimũ ici 0771 300 Jewel Professional College, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro baranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompyuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karavisheni. Wĩ mũnyiti ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College, kuona woyani wa arutwo no ũrathi na mbere. Tucerere ofici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex gorofa ya gatandatu mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Hihi nĩ ũrĩ waikio ngono nĩ abithaa wa birithi na ndũmenya kũnyitĩra kĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ihoto ciaku, na hihi nĩ ũĩ atĩ wagi wa ũmenyo ndũngĩkũgitĩra kĩwatho? Gatiba na watho wa bũrũri irabatara ũtaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kũrĩ ũguo, nĩ tũrĩkoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũngĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩwatho. Tũgagũteithia gũthathaũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa wĩra na ũrĩhi wa magoti, gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩ tũkũreheire tabarĩra ĩrĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura. Nĩ mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Ruoro rugitema koragwo wi wa mbere kumenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ya gũgĩthererũka. Nĩ kwambĩrĩria thinacara kinyagia thaa 3 cia rũcinĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa gatano. Na rĩu tabarĩra ya gũgĩthererũka nĩyongereirwo ngũ na mwago tũkĩrugũria ũthiũ mwerũ. Joyce Wanjiko wa Mwangi marĩ hamwe na Francis Wairura magakũrehera ndereti itiganĩte. Mathaa 3 ma kũhingũra mũthenya waku ũgathondekwo ũkagĩra.
uthio mweru wa tabarira ya gugithererũka riu ndũngĩmĩtigithia. Kiheo TV, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku. Orere teknoloji thĩinĩ wa thĩ ĩthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio, Jewel Professional College nĩ twĩrutĩire gũkũhe we mweke wa kũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ teknoloji. I'm Brian Wanderi. Welcome to the ICT department in our computer lab. Tuna kothi cia kahinda karaya ta Diploma in Information Communication and Technology nĩyo ICT ĩrĩa ũgũthoma gwa kahinda ka mĩaka 2.5 na warĩkia gũthoma ũgekithio kĩgeranio nĩ NEC. Tuna Craft Certificate in ICT ĩrĩa nayo ũrathoma gwa kahinda ka mwaka 1.5. Nacio kothi cia kahinda gakuhĩ nĩcio short courses nĩ ta Computer Repair and Maintenance na Computer Programming ĩrĩa ũgũthoma gwa kahinda ka mĩeri 4. Nacio kothi ta Computer Networking, Computer Graphic Design na International Computer Digital License nyo ICDL uguthoma gwa kahinda ka mieri 3. Computer Accounting Financial Application okuoya mieri 2 tu na muthia Computer Basic Packages ĩrĩa okuoya kahinda ka mweri 1.5. Jewel Professional College, kiambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩna thayũ mwĩroreri wa Kiheo TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wa tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025 gakĩhoka wĩgũtindia thayũ mũthenya ũyũ bũrũri ũrakorwo ũgĩcakaya kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ minister wake kana prime minister wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Raila Amolo Odinga na ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa Kiheo Kabiru tũkorwo tũgĩkũmenyithia maria matinda makihanĩka. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kimani nake mũtwathĩrĩri na njĩra ciĩko etagwo Sharon wa Gĩcũhĩ. No mbere nda tũkwamba kũnengereria mohoro maya na njĩra nguhĩ. Mamwe ma maria tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa Kiheo Kabiru. Bũrũri wothe na thĩ ng'ima kũiyũrwo nĩ kĩeha kĩnene thutha wa ũrĩa warĩ prime minister wa kerĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhurũka. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Atongoria matiganĩte gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa former prime minister Raila Amolo Odinga. Sisi tulikuwa tumejifunza siasa yake, tulikuwa tunajaribu kuingia hapo. Tunaomba watu wetu wasikuwe na wasiwasi kwamba hili gari bado liko na
na makosa na Kenya kuririkana na gushakaya gikuũ gĩa former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Teza kiongozi shubavu ambaye kufeel hii faka ni Raila amewacha ni ngumu sana. So ningeomba wa Kenya tuomboleze na Raila. Gakonyita ugeni na tukorwo tunyitanire hamwe nawe nginyagia riria tugukorwo tukirikiria na ituria kiahana maithori nirigumeire bururi wa Kenya na thĩ ng'ima na ni thutha wa ndeto cia gikuũ kia uria wari Prime Minister wa keri guku bururi-ini Raila Amolo Odinga gukorwo kukirikana ni ahurukite ni kieha kinene kuri bururi ona nginyagia kuri thĩ yothe na mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kurugamia thabari ciake ciothe niguo gushakaya gikuũ kia Raila Odinga. Raila erikanite gukwira bururi-ini wa India kuria arathiite kwamukira urigiti makiria thutha wa family yake kumuthamia kuma thibitari-ini wa Nairobi Hospital kuria arakoretwo akiamukira riboti. Muthoni MK ari na riboti ino makiria. Makiririkania a Kenya ati Raila Odinga ndarari umuteti arari kionereria kinene kia kwaga gukua ngoro na egutura aririkanagwo ni njiarwa na njiarwa. Raila Odinga atungatire bururi eta Prime Minister mwaka-ini wa 2008 oginyagia 2013 kuria atungatire eta mubunge hamakiria ma miaka 20 na ari mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro hamakiria miaka 10. Odinga ni kuririkana ta gitugi kinene hari uteti wa Kenya o hamwe na wadi wake wa kihoto. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. Raila Amolo Odinga's name will forever be etched in the story of our republic, a story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. We have lost a patriot of uncommon courage, a Pan-Africanist, a unifier who sought peace and unity above power and self-gain, an unceasing servant of the people who gave his all to the promise of a better Kenya. Ngiribotera KIHEOTV ritwa riakwa ni Muthoni wa Kahato. Nĩ ngatho Muthoni wa Kahato nĩ tondu wa riboti yo na tugithie na mbere atongoria guothe bururi-ini ona nja wa bururi ni macakaite gikuũ kia uria wari Prime Minister wa keri na uria nowe mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga hamwe na aria matumire ndumiriri cia macakaya ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto uria wari President Uhuru Kenyatta, magavana a bunge gatagati ka angi. Atongoria ni magwetete Raila ta mutongoria urari na wirutiri munene kuri a Kenya. Kiongozi wetu wa kisiasa tangu multiparty yanze amekuwa ni Raila Amolo Odinga. Na wakati alikuwa anashirikiana na wenzetu kama Amolo kijana, lakini Amolo kijana alipoaga, yule mtu ambaye amekuwa kiongozi wetu wa siasa amekuwa Raila Amolo Odinga. Hata mwaka wa 2022 mimi nikikuja katika siasa
Yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu kwa ule muungano wa Azimio, na nakumbuka alikuja Trans Nzoia karibu mara 3 na akanishika mkono na akaambia wakazi wa Trans Nzoia wanipigie kura. Sisi tulikuwa tumejifunza siasa yake, tulikuwa tunajaribu kuingia hapo. Tunaomba watu wetu wasiwe na wasiwasi kwamba hili gari bado liko na co-drivers ambao sasa wata step in kuhakikisha kwamba hakuna vacuum. Watu wetu wasiwe watu wa kuhangaika kwamba tutaenda wapi. Hapana, tutapeana ile direction ambayo tunaenda na tunajua mahali tunaelekea. Kwa hivyo mimi naomba tu Mwenyezi Mungu akaiweke roho ya shujaa wetu Raila Odinga mahali pema kule mbinguni. Tunajua kwamba sisi wote ni wasafiri na iko siku ambayo pia tutakuja kukutana huko. Na tugithina mbere na riboti uria wari prime minister wa keri guku bururi-ini na noe mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ahurukire India kuria aramukagira urigiti thutha wa guthamio kuma thibitari-ini wa Nairobi Hospital kuria arakoretwo akirigitirwo kwa ihinda. Raila Odinga arari mutongoria uri igweta guku bururi-ini ona thi yothe na uria ukoretwo thiini wa uteti gwa kahinda ka miaka mingi. Mwandiki witũ wa Hormorino Wanjiru ni aratutariria rugendo rwa former prime minister Raila Odinga na njira njithiranu. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga ni akwite. Gikuũ giake giukite thutha wa ndwari ya kurugama ngoro akiamukira motungata ma urigiti ari bũrũri-inĩ wa India. Mutongoria Raila Odinga akwite ari na ukuru wa miaka 80. Raila Odinga aroikaine ari mutati wa kuranira ihoto cia Kenya ari mwena-ini wa mung'ethaniro. We are at a crossroads in Kenya today. Ni mutongoria uria wahuranire wigathi wa gukorwo na ciama nyingi hindi ya utongoria wa President Moi. Thutha wa wiyathi ucio gukinyanirio niguo mutongoria Raila Amolo Odinga ehotanire gutuika mubunge gicigo-ini ubunge kia Lang'ata mwaka-ini wa 1992. Kuma hindi iyo akoretwo munyiginyigi-ini wa utongoria ari mwena wa mung'ethaniro kurunga thirikari na kuranira ihoto cia Akenya. Raila Odinga anakorwo ari minister wa mahinya barabara hindi utongoria wa President Mwai Kibaki na kuri mwaka-ini wa 2008 agithukirwo giti kia prime minister. Mutongoria Raila Odinga egutura aririkanitwo gukorwo muhuraniri wa mbere kurwira gatiba ino njeru ya mwaka wa 2010 o ndumwe na muteteri wa ihoto cia umundu. I'm sitting on African oil, African gold, African bauxite, African copper ore, African iron ore, African diamonds. I now have the knowledge and ability to turn all this wealth into prosperity and to liberate my people and make them rich and powerful and claim the 21st century as an African century. Mutongoria Raila Odinga akoretwo akirwira gituro kia president matena matano. Ria mbere ari mwaka-ini wa 1997, ria kere 2007, ria gatatu 2013, ria kana 2017, ria gatano mwaka wa 2022. Na thutha ucio akoretwo ari mutongoria wa mung'ethaniro akihuranira mogararuku thiini wa bururi, undu uria wonanitie gukorwo ari mutongoria utendete indi urendete bururi wake. Thutha wa matena macio matano kurira utongoria na kwaga kurirukia president, akoretwo makigeithania ngeithi cia thayo na president uria uri wathani-ini nicio handshake, itemi-ini ria kurorohia urugari wa kiuteti na kurehe thayo gatagati-ini ka thirikari na mwena wa mung'ethaniro. Mutongoria Raila Odinga arohuruka kwega. Nĩ ngatho
Wajiro ni gutwithananiria riboti iyo na kungena kuone ati Akenya guothe bururi-ini nimeyumiritie na njira nene gucakaya gikuo kia uria wari Prime Minister wa keri guku bururi-ini Raila Amolo Odinga na kuria mamugwetete ta mutongoria urendete thayo na urerutire makiria hari bururi wake. Maugite ona gukorwo Raila ndanona kamweke ga gutongoria bururi ta mutongoria wa bururi riu mutongoria ni arari na uma na waragania na gikuo giake ni iguthaine ne kuri bururi wirikanite ati akwite kumana na murimu wa kurugama ngoro rucine rwa umuthi kire kihanikire mwena wa India kwirikanite wirutiri wake na makiria hindi ya bara cia kiuteti cia mwaka wa 2027 oho gukorwo akigirira hindi ya mirurungano ya mbeu njithi ya mwaka wa 2023 na 2024 akienda urumwe thayo oro ndumwe na wiguano. Present to you a leader who's run the marathon, who understands the need for endurance, the need for resilience, the need for focused tenacity, the need to never give up, to never yield ground until it's done. The Right Honorable Raila Amolo Odinga. Kenya tumempoteza kiongozi shubavu ambaye kufeel hii faka ni yenye Raila amewacha ni ngumu sana. So ningeomba wa Kenya tuomboleze, na Raila alikuwa ni mtu anapenda amani. Hata juzi wakati aliposhindwa uliona akikuja kufanya handshake na Rais Ruto, na tulishuhudia hali ya amani Kenya hii ikidumu. So ningeomba wa Kenya tumuombeleze kiongozi wetu ambaye ametuacha kwa amani, na tujue siku moja hata sisi pia tuko kwa njia ya kwenda. Raila alipigania kwanza, kuna session ambayo tulipata demokrasi ya Kenya. Kenya tulikuwa chama moja mpaka 1992, lakini Raila ndio mmoja ambaye alipigania mpaka ikafika wakati pia yeye aliingia chela kwa sababu ya kukomboa Kenya yetu. So tulipata demokrasi ama tulipata kutoka kwa chama moja mpaka tukaenda chama vingi ya siasa kwa sababu ya Raila. Tunakumbuka Kenya tulikuwa na shida mwaka 2007, na siku hiyo Raila kwa banda moja ama nyingine Raila ilisemekana Raila alichukua kiketi, na mwishowe marehemu Kofi Annan alikuja Kenya, na wakati alikuja Kenya akaongea na kinara cha ODM Raila Odinga na Kenya ikatulia. So Raila ni mtu wa amani, kando na kuchukua kiketi na hata na riboti iyo igutuhe mweke wa gukorwo tukiamba guikiria kwa ndagika oro nini ndugathi haraya tukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ritu ria keri guthii na mbere na gukumenyithia maria matinda makihanika guku bururi-ini. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moke magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege ta tengera kuria gwa Kimuma engineering system umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels, na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kungangana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno
Nduka ciao ciĩkũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe Tabarĩra ya kũrimũ Thaa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũ Thaa ũgĩterevwo nĩ your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kawa marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atũthiĩte wega aste ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania mathaa merĩ ma rwĩmbo tu mwago ũtangĩtigĩka. Ũndũire wa bũrũri wa Germany wĩtĩkĩtie atĩ nĩ matharaũ rĩrĩa waga kũnina irio ciorĩa kũnyitĩte ũgeni. Naguo ũndũire wa Korea wĩ atĩ rĩrĩa waheo irio na wanina kuonanagia nĩ wahacwo. Ũũ arĩ kuga atĩ ndwagĩrĩirwo kũhũthia ũmenyo wa ũndũire wa bũrũri o wothe. Na nĩkĩo thukuru wa Jewel Professional College wĩ haha nĩguo gũkũhe kanya ga gũgũbundithia we ũngĩenda kũmenya thiomi cia nanja nĩcio foreign languages. Tũrabundithia rũthiomi rwa Korea, French na Germany nĩguo ndũkana na ihinda iritũ rĩrĩa ũgathiĩ gũcera kana kũruta wĩra mabũrũri-inĩ maya. Woyani na wandĩkithia no ũrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Jewel kwoguo eka nayo wĩyandĩkithie tondũ marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Tũcerere wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngorofa ya 6 Roysambu kũrigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kana ũhũre thimũ ici 0713 Jewel Professional College kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Na nĩ twacokereria ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikĩra rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mohoro na kĩeha kĩnene nĩ gĩthiĩte na mbere na kuonekana kũrĩ Akenya othe gũkũ amwe a aikari a itũra rĩa Opoda Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa makiri ma aikari macemanĩtie mũciĩ-inĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga magĩcakaya gĩkuũ gĩake. Mũingĩ nĩ wĩyumĩrĩtie na njĩra nene na nduthi ngari na angĩ magũrũ merekeire nginyagia mũciĩ-inĩ kwao na nĩguo kũnyitanĩra na Akenya angĩ gũcakaya gĩkuũ kĩu na kĩrĩa nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri. Oho mũingĩ ũyũ nĩ ũgũkoretwo kuĩte mĩtĩ na mahuti kuonania macakaya mao angĩ marĩ na nguo irĩ na mbica cia Raila Odinga o ta njĩra ĩmwe ya gũcakaya gĩkuũ gĩake. Words fail me to express the shock, deep sorrow and immeasurable grief at the news of the untimely passing of my brother, my friend, my party leader, a statesman and a towering figure of Kenya's second liberation, and indeed the driving force behind the realization of the 2010 Constitution of Kenya.
That is Right Honorable Raila Amolo Odinga. The sun has set on a true patriot and a nationalist, an indomitable and resilient fighter for democracy, justice and prosperity, who has been the leader of the progressive movement in our nation. Kenya has lost not just a politician, but a revolutionary, a visionary, and a singular force whose shadow stretched across the most consequential 5 decades of our history. For the people of Siaya and this region, including the Luo Nyanza and the nation as a whole, we have lost our patriarch, the symbol of our resilience and the relentless champion of our political and economic rights. To the family, Her Excellency Mama Ida Odinga, the children, Dr. Oburu and his siblings, and the extended family, and the people of Siaya and the people of Kenya. Orere a Kenya hamwe na thĩ yothe marathi na mbere na gucakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister wa kerĩ Raila Odinga kĩrĩa kĩonekire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu mũtangathi ũrĩ ngumo nake nĩ arĩkĩtie kũhurũka ũrĩa warĩ mũmemerekia wa ceceni ya Citizen na ceceni ya NTV na ũkũrĩkanĩte ta Kimani Mbugua nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Kimani Mbugua ũrĩa wagũmĩirwo nĩ ndwari ya meciria na andũ a wendi mwega makĩmuoya nĩguo kũmũteithĩrĩria kũmũtwara thĩinĩ wa rehab. Nake ũrĩa warĩ gavana wa kerĩ wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ amuoire na kũmũtwara rehab mwena wa Mombatha na kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti. Kimani arakorirwo akĩũragwo nĩ mũrimũ wa bipolar thutha ũrĩa warĩ mũrata wake wa hakuhĩ ũkorwo akĩmwĩkĩra gĩko kĩa ũnyamũ. Na nĩ riboti ciĩna kĩeha na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo Kiheo Kabiru thaa 3 ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũtũhokera mathaa maku na gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra tũgathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kana ikuũ icio iria ciakorwo arĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa we gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na rĩothe makorwo manyitĩrĩire mwaro thĩinĩ wa studio gũtigĩra no twamũkĩra na njĩra ĩgwete. Tuma na mwerekeri wakwa nĩwe Jujaman Makithua akĩrĩa wakorwo akĩrĩ kũrĩa mwena wa live streaming tukiuma na mũndũ ũgwĩtwo Eric David Ang'ang'a na nowe wakorwo akĩrĩ mwena wa mũhũri wakwa wa mbica mũtwathĩrĩri na njĩra ciĩko etagwo Sharon wa Gĩcũhĩ niĩ njĩtagwo Wangari wa Kimani. Gakwendithĩria ũtukũ mwega tũgĩe karĩko rũciũ kĩhanda wega thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ tũgacemania oha gũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa magatinda makĩhanĩka. Gĩa na ũtukũ mwega na ũmenyage we wĩ mũndũ wa bata ũrothiĩ na mbere na kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ
thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 ũkanyitanĩra na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgatereva na kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ruoro rugitema koragwo wi wa mbere kumenya mari marahanika gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ya gũgĩthererũka. Nĩ kwambĩrĩria thinacara kinyagia thaa 3 cia rũcinĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa gatano. Na rĩu tabarĩra ya gũgĩthererũka nĩyongereirwo ngũ na mwago tũkĩrugũria ũthiũ mwerũ. Joyce Wanjiko wa Mwangi marĩ hamwe na Francis Wairura magakũrehera ndereti itiganĩte. Mathaa matatũ ma kũhingũra mũthenya waku ũgathondekwo ũkagĩra. Ũthiũ mwerũ wa tabarĩra ya gũgĩthererũka rĩu ndũngĩmĩtigithia. Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Orĩrĩ teknolojĩ thĩinĩ wa thĩ ĩthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio, Jewel Professional College nĩ twĩrutĩire gũkũhe we mweke wa kũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ teknolojĩ. I'm Brian Wanderi. Welcome to the ICT department in our computer lab. Twina kothi cia kahinda karaya ta Diploma in Information Communication and Technology nĩyo ICT ĩrĩa ũgũthoma gwa kahinda ka mĩaka 2.5 na warĩkia gũthoma ũgekithio kĩgeranio nĩ NEC. Twina Craft Certificate in ICT ĩrĩa nayo ũrathoma gwa kahinda ka mwaka 1.5. Nacio kothi cia kahinda gakuhĩ nĩcio short courses nĩ ta Computer Repair and Maintenance na Computer Programming ĩrĩa ũgũthoma gwa kahinda ka mĩeri 4. Nacio kothi ta Computer Networking, Computer Graphic Design na International Computer Digital License nyo ICDL ũgũthoma gwa kahinda ka mĩeri 3. Computer Accounting Financial Application ũkuoya mĩeri 2 tu na mũthia Computer Basic Packages ĩrĩa ũkuoya kahinda ka mweri 1.5. Jewel Professional College, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai.
Once upon a time, there was a peaceful kingdom ruled by a virtuous queen and king. More than anything, they wished for a child. One winter's night, a blizzard swept through their land, blotting out the kingdom in a bitter storm of snow and ice, but leaving them a most precious gift. A princess was born. To honor the night she arrived, her parents named the girl Snow White. As she grew, the king and queen taught Snow White that the bounty of the land belonged to all who tended it. They showed her how to rule with love, for someday her destiny would be to lead. Look upon the